Thutha wa gũthiĩ ritaya, Peter Kimani arakorirwo aka mũciĩ ũyũ mwena wa Mũthara Juja, no thutha wa gũikara kuo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu, rĩu hema ĩno yambĩtwo gũcakaya gĩkuũ gĩake, gĩkuũ kĩrĩa aratũngirio nĩ mwĩkinaĩ ũmwe ũratharĩkĩire mũciĩ wake. Baba yangu alikuwa mtu mzuri. Wamekuwa hapa for just a year but he had made friends, a lot of friends. Losing a parent si rahisi, especially at his prime, saa zile ameweza kujijenga, he is able to do his things. Ni sad sana, ni sad sana cause afadhali hata angemwacha tu hivyo achukue kila kitu atuachie baba yetu. Mwĩkinaĩ ũyũ ethaĩte na ithanwa bamĩrĩ ĩno ĩgĩkũa nĩ mahuhĩrĩirio ndawa ya kũmateithia mbaũ mbere ya matharĩkĩirwo. Ngĩũkĩra ngĩigua ndirica ĩkĩgũthwo na ngĩũka haha na ngĩmũria ni nani, akĩnjĩra ni mwizi, nyamaza, na akĩnuma. Ena gacuba arĩ nako no tweciragia nĩ maguta ma tawa, no tũracokire gwĩciria no anga kĩndũ atũhete nĩkĩo gĩa gũtũma tũtuĩke confused. Rĩu rĩrĩa ndathire niĩ ndathire njokete na bedroom, ngwĩciria kĩndũ gĩkĩ atũitĩrĩirie gĩatũmire hakiri ciage gwĩciria. Abunjire mũrango wa bedroom tũrũgamĩte ũguo, na bedroom kũihũrĩte silaha, twĩna mabanga twĩna kĩ, na gũtirĩ mũndũ waririkanire kana no ahote kuoya banga ũcio amũgũthe naguo. Kũringana na borithi, kwaya gũkorwo nĩ njama ya gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra aikari a Juja na Mathanwa na maramba kũgũtha na kũgonia mũndũrũme o wothe makora nyũmba. Ndarĩkia kũbunja bedroom rĩrĩa aingĩrire, ũndũ wa mbere agũthire mũthuri wakwa na ithanwa na haha thutha akĩgũa. Agũa nĩguo anjĩrire lete pesa, lete simu. Ngĩkĩmũnengere thimũ yakwa, akĩnjĩra lete ya mzee. Aikia thimũ agĩtiga angũtha na ithanwa pa. Niĩ ndumĩtwo ndumo haha ũguo, ngĩkurumana. Rĩu ndakurumana ngĩũka ngĩringwo haha nĩkĩo ona ritho rĩhana kũimbũka rĩimbũkĩte. Kimani arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũmwe Thika, borithi makiuga ũthuthuria wao nĩ hĩndĩ wĩ ikinya-inĩ rĩa mũthia. Tuko na leads, tuko na mwelekeo na niko na imani ya kwamba wakati wowote kutoka sasa tutakuwa tumepata hawa majangili. Aikari aya a Mũthara maugĩte matigũthumbũrwo nĩ hiti na macoke mathumbũrwo nĩ ekinaĩ, rĩu makĩenda maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Mũthara, Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.